na ngakihoka wiki yaku nä koretwo ä njega arä tariki inya mweri-inä wa kanana kana mweri wa mworia nyoni mwaka-nä wa 2023 na tũgagĩcokeria Ngai witũ ngatho gũtũma tuone Friday ĩno ya mbere ya mweri ũyũ wa kanana. Gũkĩhana atĩa mwathani agocwo? Karibu sana tũgoce na tũthathaie Ngai hamwe. Niĩ njĩtagwo Mr. P kana Paul the producer. Na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wanja. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyanĩria Friday ĩngĩ. Yes. Tũkagomana harĩ ĩngĩ nĩguo tũmũgoce na tũmwambararie. Nĩguo. Yes. Otorĩa kiugo gĩtwĩraga thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 16 mũhari wa 36 gocai mwathani Ngai wa Isiraeli mũkumiei rĩu na tene nao andũ othe makiuga amen. Noguo nĩguo twagĩũka gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Bishop Pipi Ngure. Yes. Wakĩrwo atĩa kũrĩa Gĩthũrai 45 mwathani agocwo. Mwathani arogocwo mũno Paulo. Amen. Gĩthũrai-inĩ kwega na Jesu nĩ atũrathimĩte mũno na gatũrangira na tũkona wega wa Ngai na makiria andũ a kanitha kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Hope of Life Family Church. Yes. Andũ acio nĩega na nĩ arathime hamwe na family yakwa. Yes. Na andũ othe a Gĩthũrai na thaa ici mekĩrĩte volume nene mũno kwanja andũ a nduthi na taxi na andũ a matatũ na arĩa mena mĩkawa ĩrĩa hingũragwo thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ ĩrĩa ĩraraga ĩkĩendio Gĩthũrai mekĩrĩte metereire kĩgoco. Amen. Yes. Tũgacokeria Ngai ngatho. Ona rĩa kuia mĩrigo mathiaga mena tũthimũ twao mathikĩrĩire kĩgoco. Acio nĩ andũ arathime mũno. Amen. So we thank God. Amen. Na Gĩthũrai-inĩ kwega tũrĩ arathime andũ a gwitũ nĩ ega mũtumia wakwa nĩ mwega na ciana na andũ a kũrĩa Gaturi nao nĩ ega kũrĩa kwa Ankobori nĩ ega mũno andũ a kũrĩa Heni na andũ a kũrĩa Heni nao nĩ ega mũno rĩu kĩrĩa mena thĩna nakĩo no heho rĩu ũrĩ nĩ kũnyitanu kidogo kuo kũrĩa Heni heho nĩ nene no Ngai rogoco tondũ kwĩna irio na tũgacokeria mũikari wothe wa Rwai ngatho nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria na njĩra nene mũno kũrĩa tũkumagarĩtio nĩ Association of Real Estate matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kinyua Maono nĩwe mũnene wao hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Chris Dagma ona mũndũ ũgwĩtwo Savia Kĩgathĩ wa Hot Step Maimakuo na amemba all the Association of Real Estate tukamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kwĩhokera kameme kayũ ka mũingĩ mawĩra manyu mũndũ ũgwĩtwo Kĩgamba hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Brakim na mũndũ ũgwĩtwo Njogua Trench Coats acio nĩ arĩa iguaga Men in Black by the way nĩo moima mwena wa security metaga ex-guard na mauma serious nĩ ngũroraga ngona mũndũ ũgwĩtwo Samikei ndungata ya Ngai asante sana na andũ othe Arwai mũndũ othe ũndũmire ngeithi cia kinya yes ona mũndũ ũgwĩtwo Jiani Ndũng'ũrĩ ndona kĩnjĩre mĩtambo-inĩ mũno ekũrĩa kwao gĩcagi mwena wa Rũirũ Mĩrera kanjĩre meteithie kĩgoco na njĩra nene mũno na ngeithie mamu wao etagwo ithe wa Jiani kana wa Ndũng'ũ mamu wao na baba wao Mr. Kalunge Ngai amarathime amen na Pastor Disho wa kũrĩa Gĩthũrai yes arĩwe treasurer witũ wa BMF na nĩ mandutire chairman rĩu ndĩ mũmemba ota memba arĩa angĩ nĩkĩ gwathire nĩ Pastor Disho we mahũrire Pastor Disho ndũngĩka ũguo nĩ kĩama kĩnene mũno gĩa atungatĩri a Gĩthũrai na tũrĩ atungatĩri makĩria ya 50 rĩu na ndakĩrĩ chairman ndiũ nĩkĩ ndagĩkire makĩnduta no Pastor Disho ndarutagwo na nĩwe treasurer waikaraga hau niĩ ndimenyaga nĩkĩ kĩo kĩrĩ kwena kĩo Pastor Disho Ngai amũrathime ũhoro ũcio tũgũthuthuria tũgũthiĩ tũkiugaga haki yetu tunyone kana no njokio onogo nĩ mwaka ũmwe ĩni asante na hogomenyithia ati K24 na Kameme TV ni kumucio wa ifidi njega muno cia gucanjamura ona gukuhigia tafarira nacio ndungĩtigithia na rĩu no wamũkĩre Kameme TV na K24 na K24 TV thĩinĩ wa Pango TV Star Times na DSTV na ũrĩa wabatara gwĩka no gũscan TV yaku ũmĩtune na nĩ ũkwamũkĩra ceceni yaku wendete ya K24 na Kameme TV na ho ceceni ici cierĩ no ciamũkĩre thĩinĩ wa internet kũrĩa nĩ thĩinĩ wa mtandao kũhetũkĩra kĩndũ twĩtaga live stream usiachwe nyuma scan TV yaku ũtune na nĩ ũkwamũkĩra ceceni wendete ya Kameme TV na K24 mutheni tatu cia Rugambi tũraugire ũkĩhũrĩrwo thimũ nĩ wega mũndũ ũrakuhũrĩra thimũ agacanjamũrwo nĩ Rugambi
kana rwimbo rugambi rwega, na niguo wigwatire rugambi ruru urabatara gutuma ndemwa B kuri 23175 na gutuma ni free nduri kindu urarengwo. Wona watuma ni gutumirwo ndemereri kuma gwa Safaricom ina ndeto makiria urabatara gutuma ndemwa B kuri 23175 na gutuma ni free kabisa. Na oho ngatheti ya PD no miamukire thimu-ini yaku na 10 bob peke yake, na urabatara gwika no kuhinya *550*4# wamukire ngatheti ino thimu-ini yaku. Uyu ni utungata uria urehetwo kuri we ni kambuni ya Safaricom manyitanire na PD. Origi ndakwira ungienda kumenya ciigie bururi uria maundu maikire ciigie uteti, mathako, biashara cie thiini wa ngatheti ya PD, no urabatara gwika no kuhinya *550*4# wamukire ngatheti ino thimu-ini yaku na 10 bob peke yake. Na ndakumenyithia ringi ni utungata urehetwo kuri we ni kambuni ya Safaricom manyitanire na PD, tondu wa PD tugaga PD setting the standard for the nation. Bishop Pipingure, yes, tuhoithie nigetha twambiririe kesha ya muthenya wa muthe. Thengiũ mũno Paulo. Yes. Na tukuhoya nigetha twambiririe o rimwe kwa rimwe na tucoke tunyite muthikiriria wa kameme kayo ka muingi ogeni nigetha tugithii na mbere thiini wa Thaburi 105 kana 105 mweri wa 7 rauga atiriri, we Jehova ri niwe Ngai witu, matuiro make makinyaga guku thi guothe. Na verse 1 wiguaga gicokerie Jehova ngatho anirirai ngumo ya ritwa riake, uhoro wa mawiko make menyithiai irindi ciothe cia thi. Rekei tuhoe na ngene guturathima. Ithe witu mwega, we mutukuri na mutwendi, we utumenyagirira utuku na muthenya, nitukenaga muno niwe, nikio tukugwetaga tukanirira ritwa riaku, tugagucokeria ngatho ni undu wa mawiko maku. Riu tukiugite atiriri Mwathani, ati gutiri ungika maundu maria Mwathani wikaga, gutiri wina hinya ukirite hinya waku Mwathani. Ni twagutia twagucokeria ngatho ni undu wa wega waku Mwathani witu. Ngai witu tukwo muthoni tuoka niga tugucokeria ngatho hamwe na nyimbo tukurutira igongona ria nyimbo na gucokia ngatho na guguthathaia. Gitikire Mwathani gutwana hamwe na ithui aria Mwathani mari muci, aria me mawira-ini, aria me thabari-ini. Ngai witu ro marathima tugithi kuina nyimbo ici. Ndahoya andu aingi mohorwo, angi mahone, angi mena ndaimono cimaume ritwa-ini ria Jesu Kristo. Ni ndagucokeria ngatho tondu we wi mwega na wi mutugi Mwathani. Ritwa-ini ria Jesu nikio ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Ithe witu wi iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, oria wendete we ni wikagwo guku thi o turikwo ku iguru. Tuhio muthi cia tuigana no tuhere mehia maitu, tuthie tuhagira matwihagia andu gatware magire-ini no gutoneke tonkeo ruine ni undu uthamaki waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. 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 Ango no twacererwo ni ndungata ya Ngai mundu gwitwo eithia muthikiriria. Wow, good. Thank you. Karibu sana. By the way, rwimbo ru ndarikia guthaka ni rweru jua atire handu hangi ruthakitwo. Thank you. Ni rwake. Thank you ndo gutuhoera wega. Asante sana. Ndahiuka uguo. Tigithie muthikiriria mundu wa Ngai. Wow, jitagwo Martin wa Janet. Ndahiuka haha ndaigua kigoco kiagira kamwiri nyigirite kuria. Ndakiuga hiukire haha ni uria kiararama na uria twahoerwo wega na kiugo uria giatuhingurira wega. Asante. Ndaiga hiuke haha ngithie kuria kungi rurenda-ini. Asante. Asante. Tindeka mwena ucio? Ithu tugoce mwena uyu. Thank you. Ngai akurathime muno. Ngai amurathime badi. Asante. Wira wanyu mwega. Asante. Asante mutungatiri, Ngai akurathime. Amen. Asante. Karibu sana. Aiwi twatwendete naguo twatwikire ciana cia Ngai iwe wa magegania Mwathani ihutia riake ni Ngai wakwa igekuona marundurudu nigetha nyone wega Baba ibũrũri ũrĩa ndĩriragĩria.
inoneto eaguranĩrio ĩnitũkanana nake Jesũ ĩgũtirĩ kũramenyithanio inoneto eaguranĩrio baba tũkanana nake Jesũ ĩnihutia rĩake rĩkai wakwa ĩnĩgetha nyone wega baba ĩbũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Hallelujah. Mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe ũtũire arutaga amwe magake ngatanjata tũngĩona ũrĩa tũkwĩrĩ ĩnihutia rĩngĩ Ngai wakwa ĩtige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ndungata cia Ngai cia tene yakuire twicũthĩrĩirie aitia inginya ciĩranĩro ĩtiakuire o icũthĩrĩirie ĩnihutia rĩngĩ hutia rĩake rĩkai wakwa tige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Aikara thutha-inĩ no nĩnjũĩ aguranĩrio ĩtũkanana nake Jesũ ĩni gũtirĩ kũramenyithanio ĩni na nĩnjũĩ aguranĩrio Jesũ tũkanana nake Jesũ hutia rĩngĩ hutia rĩake rĩkai wakwa baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya. Onage
ũtũũro muoyo nĩkĩo ndĩriragĩria ndorie Matoria na kĩndũ ateire nĩ ũndũ wa ũhonokio o kĩndũ karĩwo na kĩngĩ ĩni mwarĩ wa ithe witũ ũmbĩrĩria toria ĩni nĩũkaheo muoyo matoria na kĩndũ ateire nĩ ũndũ wa ũhonokio ĩni o kĩndũ karĩwo na kĩngĩ Yotora amuaya yotora edine kiane lirageria taria edi yotora wadeta edi aliage monaga memoru aliage monaga medoto kaimane Oitoke matuite kwa sasa na miario ya tu edina kendo ateire nyondo ũhonokio o kĩndũ karĩwo na kĩngĩ ĩni kũrumwo wanarumwo na kũigĩrĩrwo igenyo Edina kendo ateire nyondo ũhonokio o kĩndũ karĩwo na kĩngĩ ĩni kũrumwo wanarumwo edina mĩario ya tũ na igenyo o kĩndũ ateire nyondo Kani utuko monene arutwo a Jesu iria gatagatĩ meberi kefu makiona Jesu okĩte maigũrũ agerete maĩ-inĩ tarĩ nyũmũ ĩni akorwo nĩwe Jesu ĩni akorwo nĩwe Jesu njĩra njũke ĩni akorwo nĩwe Jesu akorwo nĩwe Jesu njĩra njũke arutwo makĩmaka nĩ kuona Jesu agerete maĩ-inĩ tarĩ thĩ nyũmũ makiuge no nĩ ngoma magĩtigĩra
Yesu akimera ndenie tigai guoya eni akorwo niwe Jesu eni akorwo niwe Jesu tera njoke eni akorwo niwe Jesu akorwo niwe Jesu tera njoke eni akorwo niwe Jesu eni akorwo niwe Jesu tera njoke akorwo niwe Jesu tera njoke hariwe eni meturwa kira Jesu akorwo niwe tera njoke hariwe ndimahe iguru Yesu akimwira gĩũke meturwa kiuma merike mwagĩtonya maĩ-inĩ thĩinĩ eni akorwo niwe Jesu eni akorwo niwe Jesu tera njoke eni akorwo niwe Jesu akorwo niwe Jesu tera njoke Nina kinya he Jesu agithakania getia gutonyerera maĩ-inĩ thĩinĩ agikaya gĩtonya akĩra Jesu onokia tondũ nĩkũmerio nĩ maĩ eni akorwo niwe Jesu eni akorwo niwe Jesu tera njoke eni akorwo niwe Jesu eni akorwo niwe Jesu tera njoke aya tera njoke ngerete maĩ igũrũ hallelujah eni akorwo niwe Jesu eni akorwo niwe Jesu tera njoke eni akorwo niwe Jesu eni akorwo niwe Jesu tera njoke wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu haya rugĩra Jesu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ eni mũthikĩrĩria wa kameme kayo ka mũingĩ ini ya Jesu sawa nditito ini ndũrũgĩre Ngai ũguo haya mũthikĩrĩria wa kameme kayo ka mũingĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai twende haya inua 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 Yesu inua Yesu haya wapi shangwe na vigelegele nĩ ũndũ wa muoyo twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtũhete thayũ ngoro-inĩ ndiĩ nĩkĩo tũiga eni na gũtirĩ ũngĩ wahana tawe ndĩwĩkĩte ndiĩ nĩkĩo tũiga na gũtirĩ ũngĩ wahana tawe ndĩwĩkĩte wega Ngai nĩ ũtwĩkĩte wega nĩ ũtũrathimĩte nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtũhete
gikeno ngoro ukambararia na mĩciĩ itũ gĩthiĩ nĩkĩo twoiga na gũtirĩ ũngĩ wana tawe nĩwĩkĩte gĩthiĩ nĩkĩo twoiga na gũtirĩ ũngĩ wana tawe nĩwĩkĩte wega. Ngoro-inĩ bũrũri witũ kaũhe thayũ kanitha waku ũkawambararia nao athuri aya ũkamambararia atumia aya ũkamahe thayũ gĩthiĩ nĩkĩo twoiga na gũtirĩ ũngĩ wana tawe nĩwĩkĩte gĩthiĩ nĩkĩo twoiga gĩthiĩra mũtheru erirwo matukũ marĩa egũikara gũkũ thĩ onanie njĩra gĩthiĩ gũkũ thĩ kwĩ mũtino arĩa Ngai atũma moke meye gĩthiĩ gũkũ nĩ kwĩ mũtino gĩthiĩ arĩa Ngai atũma moke meye hallelujah. Moririe Mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkae gĩthiĩ arutwo moririe Mwathani gĩthiĩ andũ aitũ na indo citũ tũkae gĩthiĩ nĩ muoyo maita igana na tuongererwo gĩthiĩ nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Athuri maroririe njoi na mũtararĩko gĩthiĩ tũkae gĩthiĩ athuri maroririe gĩthiĩ njoi na mũtararĩko tũkae gĩthiĩ nĩ muoyo maita igana na tuongererwo gĩthiĩ nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Ciroririe ũremera ciĩrĩtũ tũkae gĩthiĩ na ciana ciroririe kũremera ciĩrĩtũ tũkae gĩthiĩ nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga gĩthiĩ nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Hamani nĩ atunyirwo bendera nekĩnengerwo Mũrindekai arutire watho inamĩrĩrwo ithenya rĩa Ngai ũrĩa ũtũire muoyo ithenya rĩa Ngai ũrĩa ũtũire hĩndĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ na bendera hĩndĩ Ngai nĩaiguĩte mahoya maitũ na keria manitho itũ na
nakeria manitho itu Nikunene yonenetio ni muthamaki azwe rusu na ndungata ciarĩ rungu rwake kiuga ciothe imũina magĩrĩre kiuga ciothe imũina magĩrĩre hĩndĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ na bendera hĩndĩ Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ na keria manitho itũ na keria manitho itũ rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ na bendera hĩndĩ Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ na keria manitho itũ na keria manitho itũ Zakaria okite mbere ya mwathani Jesu okaga kihutia kiugaga thondeka njĩra ciake hĩndĩ one igatũrũme Ngai hĩndĩ karĩa gokĩte nĩguo gakuwe mehia mothe makĩrĩte hĩndĩ one igatũrũme Ngai hĩndĩ karĩa gokĩte nĩguo gakuwe mehia mothe makĩrĩte hĩndĩ Jesũ akĩona Johana mũrĩmo wa rũĩ rwa Jorodani okaga hĩndĩ one igatũrũme Ngai hĩndĩ karĩa gokĩte nĩguo gakuwe mehia mothe makĩrĩte wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu ona igatũrũme Ngai haya sisi ya Yesu rugĩra Ngai eni yangu haya nĩ ũtukũ wa kĩrathimo Hallelujah. Jesu nĩ ũtiganĩte Jesu nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte Baba ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte hĩndĩ Jesu nĩ ũtiganĩte Jesu nĩ ũtiganĩte hĩndĩ ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte Baba ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte hĩndĩ na hinya waku nĩ ũtiganĩte Baba ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte hĩndĩ ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte hĩndĩ wendani na tha nĩ citiganĩte Baba ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte niĩ ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte na wega waku nĩ ũtiganĩte
baba ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte niĩ ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte gĩtije Yesu nĩ ũtiganĩte niĩ ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte baba ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu aya chezea Yesu